Kũnyita ũgeni oro rĩngĩ mũthikĩrĩria harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩthikĩrĩria, nĩ kahinda kangĩ kega twakĩheo nĩ Nyene nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno itũ njega twendete ya ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa gũkũ diaspora. Ngwĩhoka wĩ thayũ kuma rĩrĩgana, na niĩ ndĩ thayũ. Marĩtwa ndikĩrĩ ndagĩcenjia, Mwangi wa Mũirũrĩ, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda. Ngwĩraga hĩndĩ ciothe menya mũhĩrĩga waku nĩgetha ũmenye kũrĩa umĩte, gĩthaku gĩaku, na nĩgetha wĩmenye nĩgetha tũtigakĩmenwo na ithuĩ twĩmene. Ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ ũmũthĩ ndĩrakĩenda tũkĩarie ndeto ĩho ĩrakĩũrĩtio. Andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ, no ndĩracicokia kũringana na ũrĩa ciragĩũka, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmenyaga ndeto ĩno itũ njega ya Gĩkũyũ gĩkaru kĩrĩa kĩa maithe maitũ matũtigĩire nĩgetha tũkoragwo tũkĩrĩ rũirigo-inĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie kana mũtumia ena njũka ng'eni, njũka ng'eni hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ na nda kana ena ihu. Andũ nĩ makĩgwetaga marĩtwa maingĩ, kana hĩndĩ ĩyo no athiĩ kũracĩrio nĩ mũthuriwe kũrĩa akiumĩte gwa aciari ake. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, na we ũrorĩtie kĩũria kĩu nĩ ũgũteithia andũ angĩ aingĩ mũno marakoretwo metereire anja ĩyo. Njuge hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mũtumia akĩgĩa na nda kana akĩgĩa na njũka ng'eni, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona agĩtuma thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ kũraihu, kana ona thabarĩ ya gũthiĩ gũcera kũndũ kũraihu. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa ma nĩ atĩ mwana ndatumagĩrwo ngoi atarĩ mũciare. Kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia arege gũkorwo agĩthiĩ kũracĩrio ena nda nĩ atĩ nĩ kuga no kũgĩe na ndirũ nyingĩ, no kũgĩe na ngeko. Ona arĩa makoragwo makĩhũrwo mbica atĩ mũndũ ena ihu, agakĩhũrwo mbica akĩnyitĩtwo nĩ andũ angĩ, andũ acio kwĩragwo nĩ kũrĩ andũ a Gĩthemengũ, nĩ kũrĩ andũ a Gĩta. Na ndĩkĩmwĩraga mũndũ ndakĩranagĩra mĩatũ ya gwake, mwana endaga agaikara tondũ nĩ kũmbwo ombĩtwo nĩ Ngai, agaikara kũu nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai akoiga nĩ ihinda rĩake rĩa kuohoka. Kwoguo mũtumia ndagĩrĩire nĩ gũthiĩ thabarĩ, na ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũracĩrio nĩ mũthuri wake hĩndĩ ĩrĩa ena nda kana hĩndĩ ĩrĩa ena ihu, nĩ tondũ wa maũndũ macio ndagweta mangĩcũngĩrĩria kũrehe ndirũ. Na ngagĩkũria ngĩnyihĩte mũno o ta thanda ya ũgĩmbĩ, we ũta subscribe-ĩte, we ũta-share-ĩte, we ũta-like-ĩte, reke tũthiĩ na mbere gũ-share na gũ-subscribe. Kĩhihinya ka button kau ke hau ũguo kairũ, ke hau ũguo rungu wa video ĩno, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtambia ndeto ĩno njega ya ũndũire wa Gĩkũyũ gĩkaru kĩrĩa twagĩtigĩirwo nĩ maithe maitũ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenyithia andũ arĩa othe mangĩhota gũkorwo makĩenda kũmenya ndeto ĩno na matirĩ mamĩigua. We ũmĩiguĩte, hihinya button ĩyo ya gũ-share, hihinya button ĩyo ya gũ-subscribe, na nĩgetha onao makinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ mwega. Mwangi wa Mũirũrĩ, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda.